Theophilus TV, MURATA wa Ngai. No
akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo Jehovah no hota yore hinya moige hallelujah negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwende hokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana murui bara nduira mbareno njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie
wathĩtiwe Ngai ũgarũranagia metha cia thũ ũgacihũra igacikimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera nĩgeretie
ndiku cia guthathaiya ona kirikiriro kiega muthamaki wa Israeli ni kwirora twiroragera twiharaihu tukona NDIA-INI ndiku igithie na mbere mwathani no muthenya wa umuthi ni thengio kuri we kigongona kia matu-ini ni tondu ni kugite no tiganu baba ni tondu twi thiini wa NDIA-INI ndiku cia guguthathaiya twakihoya tha ciaku twahoya hinya waku twahoya hoti waku mwathani ukorwo ri hamwe na ithuĩ kigongona kia matu-ini nacio NDIA-INI ici ndiku muthamaki wa Israeli witikire tu kuharurukia kuma gite-ini gĩa ũthĩnjĩri urikuo yo baba tuwone na njĩra ĩngĩ mwathani urikuo tuigue na njĩra ĩngĩ muthamaki urikuo tutaukwo na njĩra ĩngĩ kigongona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya twetĩkia atĩ thakame ya Jesu Kristo ĩrĩ wĩra-inĩ nginya ihinda rĩrĩ mwathani nĩ kũruta wĩra muthamaki wa Israeli na nĩgetha ũrĩa wĩkaga rĩrĩa wathathaiyo Ngai ũrĩa ũheanaga kĩrĩa ũheanaga rĩrĩa wathathaiyo mwathani tutikae kuhitania nakio mũthĩnjĩri mũnene o mũndũ na rita rĩake kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩtĩkĩre gũtũtheria na thakame ya Jesu Kristo nĩmĩ citũ na maroho maitũ Ngai wĩtĩkĩre gũtũtheria kĩgongona kĩa matu-inĩ na ũndũ wa wega na ũhoti wa rĩtwa rĩaku mwathani wĩtĩkĩre twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku mũthĩnjĩri mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya twetĩkia twerĩgĩrĩra mũthamaki ũrĩ tha atĩ wĩ hamwe na ithuĩ Ngai na no gwĩka ũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo NDIA-INI ici ndiku cia guthathaiya mũthamaki wa Israeli muthenya wa ũmũthĩ cirorehe ũtiganu kĩgongona kĩa matu-inĩ tondũ nĩwe wĩ hamwe na andũ aku kĩgongona kĩa matu-inĩ o ũrĩa ũrathiĩ ũkĩreraga kanitha waku Ngai wa Israeli ona ithuĩ ndũgatũtigĩrĩre na thutha mũthamaki ũrĩ riri tũreranĩrie hamwe na kanitha waku kĩgongona nĩ twagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twetĩkia twerĩgĩrĩra ithe witũ wa matu-inĩ atĩ no ũgũtwĩkĩra ũndũ Ngai ti gũgwatha awa mũthingu ĩndĩ nĩ gũgũthaitha nĩ tondũ wathaithwo nĩ ũiguaga mũthamaki kĩreke gũgũthathaiya kume ngoro citũ thĩinĩ mwathani reke tũgũthathaiya na ngoro tũgũthathaiya na ma tũgũthathaiya na roho mwathani reke tũgũthathaiya na mũthathaiya ũrĩa wagĩrĩire kĩgongona kĩa matu-inĩ nawe ũrĩ igũrũ Ngai wĩtĩkĩre kũigua mathathaiya maitũ mũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twagĩkwĩhokera maũndũ mothe we Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho amen amen. Nyanirira nyuga uri mwega gutire Ngai ũngĩ tawe nĩũkumagio igũrũ na thĩ wendo waku nĩ ũmakĩtie ũkageria ngoro yakwa na nĩkĩo nĩngũkũinĩra nĩngũmatha mawĩko maku nyanĩrĩre njuge ũrĩ mwega gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe nĩũkumagio igũrũ na wendo waku nĩ ũmakĩtie ũkageria ngoro yakwa na nĩkĩo nĩngũkũinĩra tuge ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga wĩ Ngai marĩa mothe ũtĩkĩire baba ikariganĩrwo tuge ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga wĩ Ngai marĩa mothe ũtĩkĩire baba ikariganĩrwo ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga wĩ Ngai marĩa mothe ũtĩkĩire baba ikariganĩrwo iteo kũrayama ũkanjoya igũrũ rĩa mathĩna na ihũhũ
Ngukanio ciothe cia thĩ ngũkiuga atĩ ndĩ mbere yaku ngianĩria kuga ũrĩ mwega tiga wendo na tha ciaku nĩndiũĩ ingĩtũũraga kũ ũndutĩte o kũraya ũkanjoya igũrũ rĩa mathĩna na ngukanio ciothe cia thĩ ngũkiuga atĩ ndĩ mbere yaku nĩndiũĩ ciaku tiga nĩ wendo na tha ciaku nĩndiũĩ ingĩtũũraga tuge ithuothe ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga ũrĩ Ngai mwĩre marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba mwĩre rĩngĩ ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ikariganĩrwo tuge ithuothe ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba mwĩra ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ata mawĩko maku anĩrĩra njuge ũrĩ mwega gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe nĩũkumagio igũrũ na thĩ wendo waku nĩ ũmakĩtie ũkagegia ngoro yakwa na nĩkĩo nĩngũkũinĩra nĩngũmatha mawĩko maku nyanĩrĩre njuge ũrĩ mwega gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe nĩũkumagio igũrũ na thĩ wendo waku nĩ ũmakĩtie ũkagegia ngoro yakwa na nĩkĩo nĩngũkũinĩra ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ikariganĩrwo mwĩre Jesũ ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba mwĩre ndigatiga kuga ũrĩ mwega Jesũ ndigatiga kuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ikariganĩrwo narĩ ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ikariganĩrwo narĩ ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ikariganĩrwo Jesũ ndigatiga kuga ũrĩ mwega ndigatiga kuga ũrĩ Ngai marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ikariganĩrwo tiga kuga ũrĩ Ngai tiga kuga ũrĩ Ngai Baba thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo Baba itũ nĩtwagũgũcokeria ngatho
Twaiga ndwatiga baba tutigatiga kuga wi mwega Ngai. We niwe murothi wa Juda kigongona githeru. We niwe Ngai witu kigongona kia riri. We niwe twihokete muthamaki munene Ngai. Niwe tucothereirie baba itu njira-ini citu ciothe kigongona. Tutigotiga kuga wi mwega kigongona. Tutigotiga kuga wi Ngai muthamaki munene. We niwe Ngai witu kigongona githeru. Niwe mwihoko witu kigongona kia riri. Ona hindi iria kungioneka baba itu amatu-ini ta uthiite gutuka Ngai. We niwe baba mwihoko wa andu aku kigongona. Twi guku baba itu amatu-ini kigongona-ini giaku Ngai. O guku njatha-ini kigongona kia riri. Kigongona-ini giaku muthamaki wa thamaki. Nikuo turagwetera na nikuo turakwambarariria Ngai. Nikuo turakwenyihiria baba itu na nikuo turagwetera Ngai. Turathime no twike maundu menene Ngai. Tũiguĩre tha baba ihinda rĩrĩ baba itu amatu-ini Ngai. Tũnyiĩte ngoro-ini citu baba itu amatu-ini. Nigetha baba itu tũgũthaithe baba kigongona kia riri. Nigetha tũgwĩte Ngai witu muthamaki. Baba itu nĩ tondũ wa nginya bũrũri witu Jehova. Nĩ tondũ baba itu amatu-ini twagwĩta Ngai. Ũraiga baba nĩ wĩtĩkaga arĩa magwĩtaga Jehova. Arĩa magũcaragia baba nĩ wonekaga Ngai. Arĩa makũmathaga baba itu nĩ ũtuĩkaga wa kwĩonania. Amũkĩra ngumo na ũgooci baba itu amatu-ini. Ihinda rĩrĩ tũragũthathaiya kigongona na ngoro citu cikwenyiĩirie Ngai. Nigetha baba itu amatu-ini Jehova ũthũ witu waku kũrĩ ithuĩ Ngai ũtuĩke wa gũtwĩtĩka na ũndũ wa bũrũri witu. Twetia thayũ ũcio rumanaga na kũrwe. Twetia wendani na ngwatanĩro nũmu baba itu gatagatĩ-inĩ ka athamaki aitũ baba. Gatagatĩ-inĩ ka andũ aku Ngai. Bũrũri witu twawĩtĩria thayũ. Bũrũri witu twawĩtĩria gĩkeno. Twawĩtĩria baba itu ngwatanĩro ya ma. Kigongona reke baba itu amatu-ini. Kũngĩgĩa na wendani baba nĩ kũgĩaga na thayũ. Nĩ twakũhoya tu nĩ tondũ nĩwe mũnene wa thayũ. We nĩwe baba itu mũnene wa tha. Kigongona baba tha ciaku nĩ nyingĩ kũrĩ marakara Ngai witu. Kĩrĩa tũngĩka nĩ kũnyiha muthamaki. Ona tũkeraga mehia maitũ Ngai. Tũkeraga nginya mehia ma bũrũri. Tũkeraga nginya mehia ma athamaki aitũ Ngai. Baba itu amatu-ini nigetha baba wĩigue baba itu no twĩke maũndũ mega. Twakwambararia na twagũtĩa kigongona. Twaneneia rĩtwa rĩaku baba. Twaitha bamĩrĩ citu na thakame theru ya gatũrũme. Twamairigĩra na ũigũ wa mwaki wa Roho Mũtheru. Twaitha kigongona gĩaku muthamaki. Twaitha ngombo na ndungata ciaku baba. O ici baba itu amatu-ini Ngai. Ũnengera ndĩoraithi mũthenya wa ũmũthĩ. Arĩ we baba itu akibicobu witũ baba John Gĩthirĩ kigongona. Twamũirigĩra na ũigũ wa mwaki wa Roho Mũtheru. Twamwĩtĩria hinya kuma igũrũ rĩa gatatũ. Twamũitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Twaitha mamu baba itu amatu-ini. Bishop baba itu Reco Akari. Twamũirigĩra na ũigũ wa mwaki wa Roho Mũtheru. Twamwĩtĩria kaba kuma igũrũ rĩa gatatũ. Twamwĩtĩria hinya waku Ngai. Twamũkunĩka na itu rĩa thakame theru ya Jesu. Akĩhunjia kiugo gĩaku muthamaki. Reke mahunjie baba itu merungu rwa wega waku. Reke mahunjie merungu wa wendo waku. Reke mahunjie na ũthiku na ũtheru na ũhoro wa ma. Kigongona nĩ tondũ nĩ anini matigarĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tũrĩ Ngai. Arĩa baba makwendete na mana ũthĩku. No nĩ atĩrĩrĩ Ngai. Kigongona gĩkĩ muthamaki nĩ tũretĩkia atĩrĩrĩ Ngai. Nĩ ũgũtũhe baba itu amatu-ini hinya waku. Nĩ ũgũtũhe gĩkeno muthamaki. Nĩ ũgũtũtua ũmwe wa matigari Ngai. Baba kigongona gĩkĩ baba gĩgũthathaiyagie na mana ũthiku. Reke baba itu amatu-ini ũigue Ngai. Mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ kigongona arĩ o thikũ ya gatano baba igũrũ rĩa mahoya marĩa tũrĩ Ngai. Nĩ tondũ wa bũrũri muthamaki baba itu tũiguĩre tha no tũhotanĩre mbara-inĩ ciothe kigongona kĩa riri. Ithuĩ no kwĩnyihia. Ithuĩ no gũgwĩta Ngai. Ithuĩ no gũkwambararia. Ithuĩ no gũkũhoya. Tũwĩtĩkĩra tu muthamaki baba itu amatu-ini Ngai. Tũgĩgũthathaiya tũgũthathaiyagie na mana ũthiku. Tũgĩgũthathaiya tũgũthathaiyagie na wendo. Tũgũthathaiyagie na gĩkeno muthamaki baba itu twerekeirie thio ciitũ na kũrĩ we Ngai.
nĩ tondũ kũrĩ we nĩkuo kuumaga riri, kũrĩ we nĩkuo kuumaga thayũ, kũrĩ we nĩkuo kuumaga gĩkeno. Gĩũkia ngumo na ũgooci kĩgongona nĩ tondũ wa athuri Baba kĩgongona gĩkĩ, nĩ tondũ wa atumia kĩgongona, nĩ tondũ wa airĩtu na anake kĩgongona, tũire twana twa twana twa tũirĩtu. Gĩũkia ngumo na ũgooci ũgĩtwĩka wega, ũgĩtũirigĩra na ũgĩtũhotanĩra, nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũthingu, ũrotũgĩra na ũronenea Baba. Twahitha kanitha waku mũthamaki, harĩa othe Theophilus ĩrĩ Ngai, kĩgongona twamĩhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Mũthamaki ũrokumio na ũroneneha, nĩ tondũ nĩwagĩrĩire maũndũ-inĩ mothe, ũgũtwĩka wega na ũtwaranĩrie Baba. Ngoro citũ Baba itũ amatu-inĩ igĩe na ũndũ ũcio Baba itũ amatu-inĩ wa gũgũthathaiya. Twĩ thĩinĩ wa NDIA-INI mũthamaki, awa mũthingu Baba itũ nĩ kuona tuonaga, kĩgongona Baba itũ nĩkuo tũrĩ Baba, tũgĩgũthathaiya kĩgongona kĩa rĩrĩ. Reke tũgũthathaiye na mana ũthingu, reke tũkwambararĩrie Ngai. Ngoro citũ Baba citungatie arĩwe Baba itũ, mathio maitũ Baba itũ, Baba itũ macemete Baba njĩra-inĩ ciaku, ũtwĩke maũndũ mega na ma ũthingu, ũrotũgĩra na ũrohonokia ngoro citũ Baba, nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũthingu, na nĩ wega-inĩ waku na Mwathani witũ Jesu Kristo twahoya twacokia ngatho. Amen. Amen. When you altar, Magamudu, when you altar,
ũhotaga marĩa maremaga mũndũ Ngai nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga marĩa maremaga mũndũ Ngai nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga we nĩ ũhotaga marĩa maremaga mũndũ Ngai nĩ ũhotaga. O rĩngĩ Jehova Mwathani mwega, nĩma we nĩwe Ngai na nĩma we nĩ ũhotaga Mwathani mwega, tondũ hinya wa kiugo gĩaku Ngai Ithe witũ nĩguo tũtũragia hĩndĩ ciothe. Waririe na kanua ka Eliahu ibuku-inĩ rĩa Ayubu 36 ukiuga nĩma nĩ ũhotaga Mũrungu, nĩ tondũ we wĩ Mũrungu kĩhoti na ndũrĩ hĩndĩ kana hatirĩ ũndũ Mwathani ũtangĩhota. Ngagũtĩa nĩ tondũ nĩ ũhotete Mũthamaki mwega, ũgatũhotanĩra Jehova Ngai kuma o kiumia gĩkĩ rĩrĩa kĩambĩrĩirie Mũthamaki mwega, ona ũndũ wa kiugo gĩaku Mwathani mwega ukoretwo wĩ hamwe na ithuĩ Jehova Ngai. Nĩ ndagũtĩa nĩ tondũ nĩ ũhotaga Mwathani mwega, we ũtũmĩte Mwathani tũthambĩre ndia-inĩ ici ndiku Ngai Ithe witũ cia ũthingu waku, nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Ndagũtĩa na ndakwambararia Mwathani mwega, ndagũkumia ona ndaiga rĩtwa rĩaku nĩma nĩrĩo rĩhotaga maũndũ mothe Mwathani. Kũrĩ mũthenya wa Jumatatũ ũgĩtwara na ithuĩ wega Ngai Ithe witũ, mũthenya wa ĩrĩ Ngai Ithe witũ ũgĩtwara na ithuĩ wega Jehova, ona ĩrĩ mũthenya wĩtatũ ũratũgitĩra na ũratũtwara wega Mũthamaki mwega, ona ira Ngai Ithe witũ mũthenya wa ĩna Mwathani ũratũgitĩra nĩ tondũ wa hinya wa kiugo gĩaku. Ũmũthĩ kũrĩ mũthenya wa gatano Jehova nĩ ũtũgitĩrĩte Ngai Ithe witũ, ũkagitĩra ndungata ciaku Ngai Ithe witũ, ũkamekĩra hinya nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Hĩndĩ ĩno Ngai Ithe witũ tũragũthathaiya tũrĩ ndia-inĩ ndiku cia gũthathaiya Mwathani, ndagũtĩa nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte kĩhoti witũ Mwathani. Amũkĩra igongona rĩa ngatho Jehova, nĩ ũhoti Ngai Ithe witũ ũrĩa ũtũhotanĩire Mwathani. Thaburi ya 23 Mũthamaki mwega nĩ kĩonereria gĩa atĩ Ngai Ithe witũ ona tũngĩhungura mĩkuru ĩndumanda ya gĩkuũ tũrĩ hamwe nawe Mwathani, kana tũkwĩhokete nĩ tũrĩtohoragĩrio nĩwe. Nĩ ndagũtĩa na ndakwambararia Mũthamaki mwega, tũhotanĩre Ngai Ithe witũ ihinda rĩrĩa rĩtigarĩte Mwathani, ona maũndũ-inĩ marĩa Ngai Ithe witũ mothe tũreka. We nĩwe wonaga hitho-inĩ Jehova. Kũrĩ na andũ Ngai Ithe witũ marakumia kiugo gĩaku Mwathani, kana maragũthathairia Ngai Ithe witũ marĩ online TV-inĩ Mũthamaki mwega. Ndagũtĩa nĩ ũndũ wao Mũthamaki ũtohotagwo we wambararĩte igũrũ rĩa maũndũ mothe Jehova, o ta ũrĩa hinya wa kiugo gĩaku ũratwĩra Mũthamaki mwega atĩ ndũciamanithagia andũ aku tũhũ Mũthamaki ũrĩ tha. Thengio nĩ tondũ ndũrekete tũke in vain Mwathani, ũtũtũmĩte kĩgongona-inĩ kũrĩ na gĩtũmi Mwathani. Nĩ kũrĩ na ingĩ Ngai Ithe witũ maiguĩte mwĩtwa ũyũ Ngai Ithe witũ ũyũ warĩirie ndungata ya na ngombo ya wĩra waku Archbishop John, ona Bishop Rachel Ngai Ithe witũ, ona ndungata iria ciothe Ngai Ithe witũ cirĩ kĩgongona-inĩ Mwathani, nĩwe warĩtie kũgerera tũnua twao Jehova. Nĩ ndagũtĩa nĩ tondũ ndũrĩ ũratũtigithĩria Mũthamaki mwega, na nĩ ũratwĩra twĩamũranie na Judas Mũthamaki mwega, nĩ tondũ Ngai Ithe witũ marĩ kuo na no gũthigana marathigana wĩra ũrĩa mwega Jesu Kristo ambĩrĩirie thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Jehova. Nĩ ndagũtĩa ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa ngũthaithaiya Ngai Ithe witũ tũrĩ ndia-inĩ ndiku Mũthamaki mwega, twarana ngatho nĩ ũndũ wa ndungata ciaku iria Mwathani ũtatigithĩirie kwarĩria Mwathani. Thiĩ na mbere gũciĩkĩra ũndũ ũrĩa Ngai Ithe witũ wagĩrĩire, nĩ tondũ nĩ maroho wa ũũru Ngai Ithe witũ. Hĩndĩ ĩrĩa wonaga maũndũ mega magĩthiĩ na mbere nĩ warahũrũkaga Ngai Ithe witũ. Ndaugĩrĩria ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa ndia-inĩ ndiku cia gũthathaiya ndĩ gatarũ-inĩ gaka Ngai Ithe witũ ga Theophilus Church Mwathani na Theophilus TV Media Limited Mũthamaki mwega, katũrĩtwo gatarũ Ngai Ithe witũ nĩ George Mwathani mwega. Korwo hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya Mwathani, twakũhoya ũthaithĩke Ngai Ithe witũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Mathaithana Ngai Ithe witũ maigue nĩ tondũ we nĩwe ũhotaga Mwathani. Nĩ rĩtwa-inĩ rĩaku ndĩrakũhoya Ngai Ithe witũ na ngakwambararia Jehova. We nĩ ũhotaga, we nĩ ũhotaga marĩa maremaga mũndũ, Ngai nĩ ũhotaga. We nĩ ũhotaga, we nĩ ũhotaga marĩa maremaga mũndũ, Ngai nĩ ũhotaga. We nĩ
magegania wĩyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri. Ambarĩria moko maku igũrũ ya maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩyũrĩte hinya mothe wĩkaga Ngai na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ. Ona marigĩrĩrio maya Baba igũrũ ya maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya wĩ mũndũ. Anathamaki macenjia igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ. Gũtira makania marĩa tũragerera maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩyũrĩte hinya Ngai we na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ rĩu ngũthengereire nĩgetha ngũmenya nĩnyonete ũrĩa wĩka arataku ũmahithũragĩria ithoma kũmenya njiarwa ciothe mwĩre rĩngĩ rĩu ngũthengereire nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩka arataku ũmahithũragĩria ithoma icio gũtũithũrĩria Baba njiarwa ciothe nacio mwĩre rĩngĩ rĩu ngũthengereire nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa twanaigua Baba ũrĩa waneka tene Baba ona ũrĩa ũgwĩka Ngai nĩ ũndũ wa mĩtũrĩre ĩno ũmenye njiarwa ciothe mwĩre igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro citũ ciyũire gĩkeno nĩ kũmenya twakwambararia Baba wĩ mũndũ igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai
Ngai wekaga magegania wĩyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro citũ cihũire gĩkeno tũgwetereire nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩ ona Saitani agũrũkia igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩyũrĩte hinya Ngai we na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩ twĩta kanitha waku Baba igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania Ngai wĩyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩtwathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku mũthamaki wa Zayuni tũgĩgũcokeria ngatho na tũkĩambararia rĩtwa rĩaku na tũkiuga nĩwagĩrĩire gatũrũme ka ũthingu tuoka gũkwĩra nĩwagĩrĩire Ngai nĩwagĩrĩire kũgocwo nĩwagĩrĩire kwambarario ona nĩwagĩrĩire kwĩnyihĩrio tũrĩhia Ngai tũrekere nĩgetha tũtuĩke agwĩtĩkĩrĩka Jehova Ngai okuma mũthenya ũyũ rĩrĩa twanjĩrĩirie mahoya ma fasting nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ mũthamaki wa Zayuni ndũtũtigĩte gatũrũme ka ũthingu ũthiĩte na mbere gũtũrũĩrĩra Ngai ũthiĩte na mbere gũtũnyitĩrĩra gatũrũme ona hau hangĩ tũtigĩtie Ngai we nĩwe twerekereria mũthamaki ũtuĩke wa gũtũtoranĩria nĩ tondũ tũtarĩ nawe tũtingĩhota no twĩ nawe Ngai maũndũ mothe nĩ magagĩrĩra nĩkĩo twerekereria mbere yaku Ngai tũgĩkũhoya Ngai ũtuĩke wa gũtũrũĩrĩra ũtuĩke wa gũtũtoranĩria ũtuĩke wa gũtũtongoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru wĩ wa ma Ngai wĩ wa ma gatũrũme twathengerera harĩ wetu twathengerera harĩ wetu andũ aku arĩa magũthengerera nĩ ũmahithũragĩria hitho nĩgetha makũmenye ithuĩ twĩ haha Ngai ithuĩ wamũrĩte na ũcagũrĩte tũtuĩke Ngai agũgũthathaiya agũgwĩtana mana roho ũroria atĩrĩrĩ Ngai ahoi na mana roho meko tũtue amwe ahoi na mana roho tũtue amwe arĩa Ngai ũcagũrĩte tũgũthaithana ma tũrĩre na mana roho tũgĩthaithanĩra Baba ciana citũ tũgĩthaithanĩra Baba bũrũri witũ Ngai nĩtũgũbatarĩte tũgĩthaithanĩra nginya makanitha Ngai nĩtũgũbatarĩte mũthamaki nĩtũgũbatarĩte Ngai ũka Ngai ũtũtoranĩrie ũka Ngai ũtũtue amwe Baba agũgũkaĩra nama tũcagũre tu Ngai reke twĩtĩkĩrĩke ihoya rĩothe tũrekereirie okuma mũthenya wa Jumatatu Jumaine Jumatano ona Aramithi na ũmũthĩ twĩ mũthenya wa Friday mũthamaki nĩtũkuonete gatũrũme thiĩ na mbere gũthamaka ona thikũ icio ingĩ itigarĩte twetia hinya mwerũ kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki twetia hinya mwerũ kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki thengio nĩ gũtũyaciaria magegania
Gatwe kanya geka tukoro nyumba-inĩ yaku tũgĩgũthathaiya tũgĩgũta mũthamaki etekera gũtũigua Ngai etekera gũtũigua Ngai nĩtũnyihĩte Baba nĩtũnyihĩte Baba nĩtwĩitũrũrĩte mothe Ngai wakwa ndũkareke tũconoke ndũkareke ũkorwo no wĩra tũraruta no reke Ngai ũhotani waku wonekane reke ũhotani waku wonekane Ngai oe ithenya rĩaku mĩtũrĩre-inĩ itũ oe ithenya rĩaku mĩtũrĩre-inĩ itũ oi Ngai wakwa nĩwendete Baba twĩ-thĩinĩ wa nyũmba yaku twĩna ndungata ciaku tũgĩgũkaĩra Ngai ũtũigue tũgĩgũkaĩra Ngai ũtũigue o mũndũ rĩtana rĩrĩa etanĩte narĩo Ngai etĩkĩra kũmũigua etĩkĩra kũmũtirĩra gĩthithi gĩaku mũthamaki etĩkĩra kũmũtirĩra gĩthithi gĩaku mũthamaki mũhotanĩra gatũrũme we wĩ Ngai nĩtũĩ wĩ Ngai nĩtũĩ wĩ Ngai wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene makũmakania na makũgegania wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene hallelujah Father, we are calling you Jehovah. Hear our prayer, Almighty Father. Oi Ngai toigwe tu mũthamaki cenjia mĩtũrĩre itũ cenjia bairũ citũ tũhumbũrĩrie bairũ ĩngĩ bairũ ya ũhotani hallelujah we worship you my Father we glorify your name hallelujah dear Lord twetia hinya mwerũ twetia hinya mwerũ eteria andũ aku hinya mwerũ eteria andũ aku hinya mwerũ hĩndĩ ciothe megũgwĩta rĩrĩa maigua morwo nĩ hinya Ngai magwĩta Ngai ndũkamatige mũthamaki etĩkĩra kũmaigua ithuĩ tũrĩ atoria na tũtiraconoka na tũtiretigĩra nĩ tondũ shaitani na mawĩra make mothe gũtirĩ hĩndĩ agatoria we Ngai nĩ wagũtũra ũtoretie we wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki gũtirĩ hĩndĩ ũrĩ watorio ithuĩ tũrĩ atoria ona bũrũri witũ ona ũkorwo ũtariĩ atĩa tũraũthaithanĩra tu we nĩwe wĩna hinya wa kũũgarũra ona tuona ta tũhinyĩrĩirio we Ngai nĩ ũraingĩrĩra gatagatĩ ũtuĩke wa gwĩka maũndũ manene ũtuĩke Ngai wa gwĩka maũndũ manene mahoya mane magũthaithana bũrũri witũ Ngai nĩ tũĩ tũtirutĩte wĩra wa tũhũ reka maũndũ manene mũthamaki nĩ ũreka maũndũ manene gatũrũme ka ũthingu nĩ ũratonya thĩinĩ wa thirikari ũthamake nĩ ũratonya thĩinĩ wa thirikari ũthamake nginya kũrĩ ciana citũ macukuru-inĩ nĩ ũrathamaka ũrathamaka guothe nginya mathibitarĩ-inĩ ũrathamaka guothe Jehova nginya kũrĩ athuri atumia na ciana ona anake na airĩtu Ngai nĩ ũrathamaka gatũrũme ka ũthingu nĩ ũreka maũndũ manene tũhoete tũgetanĩra kũndũ guothe kũrĩa Ngai twĩtanĩire nĩ ũracenjia maũndũ mothe matuĩke merũ nĩ tondũ wĩ Ngai we wĩ Ngai ũtakĩananagio na mũndũ na ũrĩa wothe twakũhoya ũtangĩkĩaga gũtũhingĩria we ũkĩrĩ Ngai mũhingia wa irĩkanĩro ndũgĩtũhingĩrie Ngai mwene hinya wothe nĩ thengio gatũrũme nĩ ũndũ wa Bishop John Gĩthirĩ twamũrekereria mbere yaku twarekererio na Bishop Rachel Wangari moko-inĩ maku ona mapasta marĩa methe wao twamaiga moko-inĩ maku thiĩ na mbere kũmongerera hinya thiĩ na mbere kũmarũĩrĩra ona ashirika mwathani rĩngĩriganĩrwo nĩ Theophilus o andũ othe arũma Jehova moko-inĩ maku ĩno nĩ ĩrathiĩ kũraya gĩkĩ nĩ gĩthima kĩa maĩ me muoyo Jehova nĩ tũratoria tũrahunjia guothe nĩ tũkũiguĩka ndũmĩrĩri yaku tũkĩhunjia ndũmĩrĩri yaku ĩrĩa ĩna hinya mũingĩ gĩthiĩ na mbere Ngai gũthamaka gĩthiĩ na mbere Ngai kũhotana gĩthiĩ na mbere kũrũĩrĩra andũ aku nĩ tondũ wĩ hinya Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti Ngai marĩa mothe maremaga mũndũ we nĩ ũhotaga Ngai we nĩ ũhotaga Ngai na nĩ ũhotete nĩ tũĩ Ngai nĩ ũhotete maisha yetu haitakuwa vile tena. Hii maombi tumesimamisha kutoka Jumatatu, si ya bure Mungu, si ya bure Mungu.
ndarekereria andũ aku mbere yaku mũndũ ũrĩtwo nĩ thayũ mũndũ ũrĩtwo nĩ hinya kũrakia karigwe kũrora nako kũrakia karigwe gũthiĩ kũ we Ngai nĩwe mwĩkĩranaga hinya we nĩwe Ngai ũgiragia andũ aku maithori we nĩwe Ngai ũheaga ngoro icio thayũ ndameteria thayũ ndameteria gĩkeno ndameteria riri mwerũ macenjerie rĩtwa macenjerie mũtũrĩre ona tũkĩrĩkĩrĩria mahoya maya megũkorwo marutĩte wĩira atĩ Ngai nĩwĩkĩte maũndũ manene atĩ Ngai nĩũgarũranagia wanangarũranĩrio naniĩ ona Ngai magarũrĩre reke metĩke rĩtwa rĩngĩ rĩerũ nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene we wĩ Ngai mũnene nĩndagũthathaiya Ngai mũnene wanene nĩtũkũĩ wĩ Ngai ũtaringagwo itherũ we wĩ Ngai umaga mwaki umaga nenembe cia mwaki we Ngai nduorotagwo umaga mwaki ũrĩa wothe ũngĩthaka nawe Ngai wakwa umuonagia ũrĩa atarĩ ona nĩ tondũ wĩ hinya mũingĩ Ngai thiĩ na mbere gũtũhongerera hinya mwerũ no thiĩ na mbere gũthamaka ngoro-inĩ citũ nĩ thengio Ngai nĩ kanya kau wetĩkĩrie NDIA-INI cia gũthathaiya citũhe nĩgetha tũgũthathaiye na mana roho no-inĩ thengio thiĩ na mbere kũmongerera hinya thiĩ na mbere Baba kũmongerera o kĩndũ na kĩngĩ na hinya mwerũ na kĩrĩa gĩothe magagwĩtia NDIA-INI cia gũgũthathaiya ndũkanamaime thengio nĩ kanya kau nĩ tũĩ nĩweka maũndũ manene gĩthiĩ na mbere gũkorwo yamwe na ithuĩ kuma mahinda na mathaa maya ona mathaa macio mangĩ nĩwe twehokera maũndũ maya nĩ wega Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Father we worship you nĩ ndagũthathaiya monene wanene nĩtũkũĩ wĩ Ngai nĩtwagũthathaiya mũnene wanene tũkũĩ Ngai mũnene Ngai tũkũnyihĩria Ngai Ngai tũkũmbararia Jahura merigo yothe amerito nerea mehodo Ngaiwe eresomaga nemone gũkũgoca Jahura merigo Jahura merigo yothe nerea merito nerea mehodo eresomaga nemone gũkũgoca
Tugakurakaria wa muthingu muigua tha ukaiyurwo ni ruo Ngai witu ukarakarira bururi witu. Ngai witu tuohere mehia maitu Murungu mwene tha o tore uturaga muoyo Ngai ni twakwenyiheria muno. Ngai wako mutura muoyo we urehete ndungata na ngombo ya wira waku Bishop John Githire kioneki giki Ngai no kamuguririo horo uyu Ngai mutura muoyo turo murangirite we na nyumba yake na ciana ciake na mutumia wake Ngai turo mamenyereire awa turo marangire Murungu mwene tha. Ngai ona ithu tukite gukumathia Murungu mwene tha ndukariganirwo ni ithu baba turirikanire ithu atumia itu na ciana citu ona ciana ire tutigire micii itu na atumia itu ona athuri itu na tutigire micii Ngai ona aria mathire mawira Ngai ri maririkane Murungu mwene tha. Twaririkana kigongona giki gia Theophilus giki giothe gituite matua ma gutungatira na manaroho Ngai turokira ngeira wa muthingu na tondu hoya na maumani tukiuga mwathani utuigue. Ingwenda gutwarana nawe ingwenda gutwarana nawe ingwenda gutwarana nawe ngoro yakwa irowera ningwenda gutwarana nawe ningwenda gutwarana nawe ningwenda gutwarana nawe Do you care?
Jesu ndũgĩũke, Jesu ndũgĩũke, ngoro yakwa ĩgone. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa kũiguĩrwo tha nĩwe mũthamaki ũrĩ tha, tũkĩhera mawĩhio na gwata mawaganu maitũ gatũrũmĩka ũthingu. Ũroiga rĩrĩa tũkaungũra gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki ũrĩ mũthingu nĩ ũgatũrekera. Twahoya ũrekeri kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ ithuĩ tũthikĩrĩirie kĩrĩa ũtekwendaga tũthikĩrĩirie, nĩ ithuĩ tuonete kĩrĩa ũtekwendaga tuone. Twagũthaitha ũtũrekere na ũtũiguĩre tha. Thengio nĩ kwambanĩrĩria na hamwe na ithuĩ kuma mũthenya wa Monday, ũgatwarana na ithuĩ Tuesday, ũgatwarana na ithuĩ Wednesday, Thursday ona gwata ũmũthĩ Friday. Twatĩana twambararia rĩtwa rĩaku. Ti-itherũ Ngai witũ nĩwe ũkoretwo hamwe na ithuĩ. Tiga ũrarĩ mwena witũ tũngĩrĩa kũhotwo. Aingĩ nĩ mathikĩrĩirie makoiga atĩ tareke tuone mahoya mao, no ngakenio nĩwe rũcinĩ mĩaraho ya ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ ũroiga atĩrĩrĩ Baba, nĩ ũgũtũtongoria na nĩ ũgũtũhotanĩra. Mathaithana marĩa Ngai ũthaithĩtwo nĩ ndungata ciaku, mathaithana marĩa ũthaithĩtwo nĩ ciana ciaku, gatũrũme ka ũthingu nĩ ndagũthaitha ũrotuĩka wa kũhingia nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Gĩtũmi thĩinĩ wa Tũmũ 12 atĩ Petero rĩrĩa arohetwo kũrĩa gerezani, gatũrũme ka ũthingu nĩ arathaithanĩrĩirwo nĩ kanitha, nawe ũratuĩka wa kũigua ihoya. Ona ũhetwo gatagatĩ akaigua njera Baba, nĩ ũratuĩkire wa kũmuohora. Ona ithuĩ tũrũgamĩte ithenya rĩa kũrĩrĩra bũrũri witũ wa Kenya, cioho-inĩ ciothe tũikĩtwo nĩ mũcukani, cioho-inĩ ciothe tũikĩtwo nĩ arĩa meyendete. Gatũrũme ka ũthingu nĩ twagũthaitha na ũndũ wa gũthaithanĩra bũrũri witũ. Ngai witũ nĩ ũgũtũigua tu, tuĩka wa gũtũigua nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi, ngatĩĩa rĩtwa rĩaku na nganenehia rĩtwa rĩaku. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ugĩte thĩinĩ wa maandĩko maku atĩ mwana nĩ anyitĩtie wendo harĩwe. Nĩ ũbana atĩ rĩrĩa agatuĩka wa gũkahĩria, nawe nĩ ũgatuĩka wa kũmwamũkĩria. Nĩ tũnyitĩtie wendo harĩwe, nĩkĩo rĩrĩa tũraiguire mũgambo ũroiga atĩ twĩhinge gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua igũrũ rĩa bũrũri witũ, nĩ tũragwathĩkĩire nĩ tondũ Ngai witũ nĩ tũkwendete. Na ithuĩ rĩrĩa twagũkaĩra igũrũ rĩa bũrũri witũ, Ngai ũrotuĩka wa gũtũigua. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru, hoya gĩtĩ kĩa ũnene bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Thamaka tu nĩ tondũ ũrĩ Ngai, thamaka itĩ-inĩ nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Acio meyambanarĩtie na makehũra ithũri, Ngai ũtũũri ũtũũraga muoyo. Gwata tu wa gũthamaka nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Agithia mahinya mao hinya, agithia ngai cia mbari hinya. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru, ndagũkaĩra gatũrũme karĩ rĩrĩ, ndagwĩta tũgĩthi mũthĩnjari ũrĩ tha. Tuĩka tu wa gũthamaka bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Hingĩra thĩinĩ wa wabici ya president, ũthamake nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Garũrania bũrũri ũyũ witũ Mwathani, ũrĩa andũ marenda ũtongorio. Ngai witũ tigwo gũtongorio, ũgũtongorio ũrĩa ũrenda, ũgũtongorio ũrĩa ũrenda. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru, magoti marĩa megũtinio bũrũri ũyũ megũtinio ũrĩa Ngai ũrenda, no ti ũrĩa mũndũ wa thĩ arenda, tondũ nĩwe Ngai ũgũthamaka. Nĩwe twatigĩra gĩtĩ kĩa ũnene, ũtuĩke tu wa gũthamaka Ngai witũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru, tũrũme karĩ rĩrĩ, mũthĩni nĩ ahinyĩrĩirio mũno. Ngai gwata tu gũthamaka rĩu, harahũka gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, ũtuĩke tu wa gũtũthamakĩra nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Tũtirĩ na hinya wa kũmera, ona tũngĩmera matingĩtũigua, no twakaya mũciĩ wa matu-inĩ, twetana mũciĩ wa matu-inĩ kũrĩa tũiguagwo nĩwe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru, nĩ twagũtĩa, nĩ twakũgoca Ngai. Ona thikũ icio ingĩ itigarĩrĩire cia gũgũthaitha igũrũ rĩa bũrũri witũ, twahoya Ngai twetia hinya, hinya ũrĩa umanĩte na kũrĩ we. Gwata riri waku nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru,
ndahitha kanitha wa Theophilus moko-inĩ maku, ndahitha wa Bishop moko-inĩ maku, na wahitha wa Bishop moko-inĩ maku, ona hunjia arĩa othe marĩ rungu rwao. Ngai witũ ndamahitha mathagu-inĩ maku. Ithe tiwe ũranjĩra atĩrĩrĩ, na ũndũ wa kiugo gĩaku ũkamenyithia rĩega atĩ ũrĩa wothe ũrĩ gĩtuaga kĩgunyĩ gĩaku, Ngai nĩ ũrĩmũgitagĩra na njĩra ciaku. Ndagũthaitha aya matũhunjagĩria ũhoro wa mahithe tu thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, na rũirigo rwa mwaki wa Roho mairigĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru wa Nazarethi. Ona gwata shirika othe Baba, anake na airĩtu, atumia na athuri, gwata ciana nini Baba, tũmahitha tu thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Tũiga tũtingĩhota ũtarĩ ho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya na ndacokia ngatho. Ngome langu, jina la Yesu ni ngome langu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine nitamkapo jina hilo, ngome nyingine. Jina la Yesu ni ngome langu, jina la Yesu ni ngome langu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine. Jina la Yesu ni ngome langu, jina la Yesu ni ngome langu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine. Oh, nitamkapo. Siku ya leo tunalitamka nguvu zote za wachawi, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine. Wapinga Kristo wote, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine. Oh, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Oh, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Imba jina la Yesu ni ngome langu, jina la Yesu ni ngome langu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Oh, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Oh, jina la Yesu ni ngome langu, jina la Yesu ni ngome langu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Oh, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Abararia moko maku, abararia tu moko maku rĩera-inĩ ũguo tu. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩ hinya, rĩu rĩhotire na rĩrĩ, rĩu rĩna ũhoti wa gũtũkũhora. Wenda tũmwĩre we nĩwe Ngai. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Oh, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
wa Daudi kĩhumo gĩa thayũ. We nĩwe ũrarĩ na ithe witũ Ibrahimu mũthamaki, ona ũraiga nĩwe mũrĩithi wa Isaka Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, na ũraiga we nĩwe mũtongoria wa Jakubu kĩgongona kĩa ma. Na thengerera thĩinĩ wa ndia-inĩ ici ndiku cia gũgũthathaiya mũthamaki, ngĩambararia ũkaru waku na ũnene waku Mũrungu mwene hinya wothe, ngĩambararia kiugo gĩaku nĩ tondũ nĩkĩo kĩrĩ muoyo Ngai wa kĩrĩkanĩro. Kiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, nĩ marĩtwa rĩaku nĩ inene mũthamaki wa Isiraeli. Nĩho ithuĩ atheru tũragĩra mũthamaki wa thayũ tũkegwatĩra hinya na tũkahithwo mũthamaki Ngai wa Isiraeli. Ndakũne bũrũri wakwa kĩũmbe mũthamaki na nĩgetha ũiguĩre tha. Ndakũhe bũrũri wakwa kĩũmbe Jehova gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene Jehova nĩgetha ũthamake. Kũrĩa mũthamaki bũrũri wakwa warĩirio kĩrumi mũthamaki ndagwĩta baba ũrathime. Mũthamaki ũratũheire bũrũri mwega Jesu kĩgongona gĩtheru. Mũthĩnjĩri mwega ũratũheire bũrũri ũyũ mũthamaki wa Isiraeli. Ũraiga indo ciothe kuo mũthamaki wa thayũ. Ũracoka ũraiga mũndũ kuo mũthamaki nĩgetha atungate bũrũri ũyũ mũthamaki. Mũndũ ũcio githĩ ndaragĩciarirwo nĩ mũndũ wa Ngai wa Isiraeli. Mũndũ wa ũrĩa ũraiguire ruo rwa kũrũmwo nĩ tondũ wa mũndũ. Rĩkuo nĩ iringi rĩa thaũ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki mũthamaki, nĩgetha ũgĩte kũririkana bũrũri ũyũ mũthĩnjĩri mwega. Weherie kĩnyũrũri kĩrĩa bũrũri wakwa ũranyũrũrio nakĩo. Weherie ũru ũrĩa ũkorete bũrũri wakwa Jesu kĩgongona kĩama. Ciana igũkũrĩra kũ Ngai wa kĩrĩkanĩro, ikĩonaga magigi marĩa me bũrũri wakwa, ikĩonaga maruo marĩa me bũrũri wakwa Jesu kĩgongona kĩrĩ riri. Ndagũthaitha nĩ tondũ wa thingu Jesu kĩgongona gĩtheru. Ibrahimu arakũririe atĩrĩrĩ, kwaga ũmwe tu mũthingu Jehova nĩgetha ũrũgamie ũru. Ndagũthaitha kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, mũnungo ũrĩa ũrauma thĩinĩ wa bũrũri wakwa mũthamaki, mũnungo ũrĩa ũrauma thĩinĩ wa bũrũri wakwa mũru Ngai-rĩ, ririkana nĩ harĩ ũmwe tu Ngai wa kĩrĩkanĩro. Hakĩaga ũmwe tu Ngai, hakĩaga ũmwe tu Ngai, hakĩaga ũmwe tu Mũrungu ũgũtũma nĩgetha bũrũri wakwa ũririkanwo. Ũkũgĩa tu Jehova nĩgetha bũrũri wakwa ũiguĩrwo tha nĩwe Mũrungu mwega. Cũthĩrĩria Ngai wa kĩrĩkanĩro ciana igũkũrĩra kũ. Ririkana ũru ũrĩa ũkorete airĩtu Jehova. Ririkana ũru ũrĩa ũkorete anake njamba cia wĩra waku. Nĩ ndarega irumi iria irumĩtwo anake aya, ngarega ũru ũrĩa ũkorete airĩtu aya ikeno ciaku Jehova Ngai wa Isiraeli. Mũrungu mwega nĩ ndĩraiguire ruo rwa gũciara mũthĩnjĩri mwega. Ririkana ruo rwa kũrũmwo nĩ tondũ wa rũrĩrĩ rũrũ Ngai wa Isiraeli. Ririkana ruo rwa kũrũmwo gwakwa nĩ tondũ wa bũrũri wakwa Jehova, nĩgetha ũhonokie kanitha waku na ũhonokie bũrũri wakwa Ngai wa Isiraeli. Wekana ũguo Ngai, cokereria mwanake atuĩke mwanake ki Ngai. Nĩ ndarega kĩgongona kĩa Geizim kũrĩ anake aitũ Ngai wa Isiraeli. Ndarega ũru wothe wathereirio ciana ici mũthamaki. Nĩ ndĩraiguire ruo rwa kũrũmwo nĩ tondũ wa mwanake ũyũ. Jehova rĩiguo nĩ tha gatũrũmeka Ngai nĩgetha wĩiguĩre anake tha. Nĩ ndarega kũrĩa maroretio nĩ ngoma Jehova. We nĩwe gĩkũri gitũ tũkũrĩre anake aitũ mũthamaki, na nĩgetha marũgame ta anake tu Jehova, na nĩgetha marũgame ta anake tu Jesu kĩgongona kĩa riri. Wekana ũguo ririkana airĩtu ikeno ciaku. Nĩ ndarega kwĩhumba mĩhumbĩre ya ndũrĩrĩ, ndarega airĩtu ya kwĩhumba mĩhumbĩre ya thoni, ndarega Jehova airĩtu ya kwĩhumbĩra mĩhumbĩre ya mũhuro wa riũa. Haba Jehova ndatunyana meciria mairĩtu aya kũrĩa maikĩtio nĩ ndaimono. Ndametia Jehova Ngai ũthamaki-inĩ waku mũthamaki mwega, nĩgetha magũtungatio we wiki kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Ndarega na bũrũri wakwa mũthamaki, ndaria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru Jehova Ngai, kũrĩa tũhoithĩtio mĩhianano twetie kũrekerwo, kũrĩa tũkuithĩtio maragara nĩ ngoma Jehova ndetie ũtwaũre, kũrĩa mũthamaki kũgĩte na ũru Jehova Ngai. Ndarũgama ithenya-inĩ ndie ndungate na ngombo ya wĩra waku Jehova Ngai, nĩ tondũ nĩ wĩihũirwo nĩ tha wĩiguĩre bũrũri witũ tha, na nĩgetha kũnũhu waku wehere Ngai wa Isiraeli. Wathikĩrĩria rũgũrũ na itherero na mbugĩrĩrio ya kĩrĩro. Oi Jehova ciana igũkũrĩra kũ na nĩ ũbataire nĩ ũthingu. Ũka mũthamaki na nĩgetha ũrũgamie matigari maku. Mũthamaki wa thayũ we ũtũũraga muoyo tene na tene.
Nendakwambararia nendagutia ririkana thenjeri aria marugamite na mana roho mutheru ngiririkana Bishop John Githire muthenjeri mwega Ngai mugitire na umuonekanire Ngai wa Israeli ndahitha ngoro yake thakame-ini ya Jesu Kristo ndahitha mwiri wake na meciria make thakame-ini yaku Ngai ndukanareke ono ni uria mũru mwĩkinaĩ ndukanareke ono Jehova na family yake ndukanareke ono na Bishop Rachel Jehova Ngai wa Israeli turore Ngai wa mwĩhoko na kĩrĩro nĩ tondũ wa wega ũmekĩte Jehova Ngai nĩ tondũ wa kũhitha bũrũri mũthamaki makona nĩ kũrĩ na ũru no maithe Jesu kĩgongona kĩa rĩrĩ waririkana mehokeire kũrĩithia na gũcokereria mũthamaki wa thayũ na wale marũgamĩte na mana roho mũtheru Jehova matekũrĩra ng'ondu ciaku ng'ũrũ mũthamaki no maiguĩrĩre tha Jehova marũgamĩte ithenya rĩa bũrũri witũ nĩgetha ũhonie bũrũri witũ weka na ũguo tugi na thani ciaku ũtatũ-inĩ waku Ngai ithe Ngai mũriũ Ngai roho mũtheru twawe na twĩtĩkia amen. Ngai warĩa me muoyo ikĩrĩrio rĩ igũrũ agĩgũka ĩra nĩ ũndũ wa thĩna Ngai warĩa me muoyo ikĩrĩrio rĩ igũrũ agĩgũka ĩra nĩ ũndũ wa thĩna na tondũ rĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũiguana tũgatũtige tũtongorie Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo Ngai ndũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigana tũtongorie Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo na tondũ rĩ mũnene Ngai witũ me muoyo ikĩrĩrio rĩ igũrũ agĩgũka ĩra nĩ ũndũ wa thĩna na tondũ rĩ mũnene na ningĩ watongoririe Musa agĩtugĩ kĩa mwaki irio imaga Misiri nyũmba ya Yakobo watongoririe Musa agĩtugĩ kĩa mwaki irio imaga Misiri nyũmba ya Yakobo na tondũ rĩ ambaria moko maku mwĩre na ningĩ ũrĩ mũiguaga Ngai warĩa marĩ muoyo tũgatũtige
tutongorie Mwathani niguo tugakorwo tutongorie mahinda maya Baba hamwe na ifurahi ibuku-inĩ mwĩre rĩngĩ tutongorie Mwathani niguo tugakorwo hamwe na ifurahi ibuku-inĩ rĩa muoyo nĩkĩo twagwĩta Ngai arĩa me muoyo ikĩrĩrio rĩ igũrũ o agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa wĩra na tondũ rĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua-tha ndũgatũtige Mwathani na tondũ wĩ mũnene na mũigua-tha ndũgatũtige nĩ twakwĩnyihĩria na nĩ twagũtĩa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tũroretie maitho maitũ na kũrĩ we Ngai tũgĩgũkaĩra na tũgĩgũthaitha Ngai ndũkae gũtũtiga Jehova Ngai ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ ĩtĩkĩra gũtũtongoria Ngai nĩgetha twĩke wendo na mũbango waku ndũgetĩkĩre gũtũtiga mĩnyamaro-inĩ ndũgetĩkĩre gũtũtiga mathĩna-inĩ thĩna nĩ ihũrĩtwo nĩ waganu na magigi thĩna nĩ ihũrĩtwo nĩ maruo maingĩ thĩna nĩ ihũrĩtwo nĩ mĩrimũ mĩingĩ Jehova Ngai ndũgatũtige nĩ twagũthaitha Mwathani ndũkae gũtũtiga Ngai nĩ tondũ we nowe mwĩhoko witũ we nowe twĩrĩgĩrĩire we nĩwe hinya witũ wa gũtũtongoria tũgĩthiĩ na mbere rĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo njĩra ĩno Mwathani tũgereire nĩ tondũ we nĩwe watwĩtire ũgĩtwĩra nĩwe njĩra nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma na nĩwe muoyo wa tene na tene nĩ twagũthaitha ndũgatũtige twarana na ithuĩ Mwathani twarana na ithuĩ Ngai nĩ tondũ nĩwe mũtwĩti na mũtũthuri nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtwĩguũrĩirie nĩ kũrĩ na andũ aingĩ maikarĩte nduma-inĩ no ithuĩ nĩ twagũtĩa Ngai nĩ tondũ nĩ ũtwĩguũrĩirie nĩ ũtũmĩte tũkũmenye nĩ ũtũmĩte tũkũmenye rĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo ririkana athuri na atumia harĩa matakũĩ Mwathani harĩa ngoro ciao ciũrĩire mehia-inĩ harĩa marona mũtũrĩre na kawaida gũthiĩ na mbere tambũrũkia guoko gwaku kũihũrĩtwo nĩ hinya na ũhoti wĩtĩkĩre kũgarũra ngoro ici ciume mehia-inĩ nĩgetha ciũrĩre marakara maku Ngai narĩo rĩtwa rĩaku no rĩkũgocwo Jehova Ngai ririkana anake na airĩtu arĩa manyitĩtwo nĩ mĩago ya thĩno arĩa manyitĩtwo nĩ ũhoi wa mĩhianano kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru we waitire thakame yaku nĩ tondũ wa mehia ĩtĩkĩra kũiguĩra anake na airĩtu tha Jehova Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ mwega ndũkae gũtiga anake aya mohetwo ndũkae gũtiga airĩtu aya mohetwo nĩ kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano thamakĩra ngoro ici Mwathani nĩ tondũ watũkuĩrĩire ithuothe nĩ tondũ wa wendo rĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo ũgĩthiĩ na mbere na kũhonokia anake na airĩtu narĩo rĩtwa rĩaku no rĩkwambarario na no rĩgũtũũra rĩinamagĩrĩrwo nĩ tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe thengio gatũrũme ka ũthingu nĩ tondũ ona ciana nini nĩ ũgũcihonokia nĩ tondũ nĩ ũgũcigitĩra mĩtino-inĩ nĩ ũgũcigitĩra mawaganu-inĩ nĩ ũgũcithera Ngai iciharĩirio mũbango mũũru nĩ ndaimono Mwathani igĩkũra na igĩthoma ciage kwĩmenya
ciana gwĩtaũkwo itungatĩra mĩhianano nĩtwaraga Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Roho waku reke athamake thĩinĩ wa ngoro cia ciana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Reke Roho waku athamakĩre ngoro cia ciana nini ona twana twatũkenge Ngai, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na ũru ũrĩa ũrĩ nduma-inĩ, ũrĩa ũhithĩtwo, ũrĩa ũtaronekana maitho ma mwĩrĩ, nĩgetha ciana ici citikae gũkũmenya, nĩgetha ciana ici itigakũra ikĩmenyaga nĩ wacikuĩrĩire mũtharaba-inĩ. Twakũhoya ũtuĩke wa kũiguĩra ciana nini tha, ona kũgerera mathomo marĩa marathoma macukuru-inĩ. Ngai ĩtĩkĩra guoko gwaku gwĩturanĩre na ciana, ũthamaki waku ũrangĩrĩria ũthamaki wa nduma-inĩ, ũthamaki waku kĩgongona gĩtheru ũtũgĩra macukuru-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twaria ũthamaki waku wambarare na ũtũgĩre macukuru-inĩ ona mĩciĩ-inĩ mataũni-inĩ kũndũ guothe Mwathani. Ũthamaki waku reke ũthamake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũrogocwo na ũrokumio nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũthingu na wĩ mwĩhokeku, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru twahoya twetĩkia na twacokia Ngai. Amen. Israeli guothe rĩtwa rĩaku Jehova nĩrĩmenyekete, nĩ gĩtũũro kĩa hinya na kĩhingo kĩrũmu, arĩa matonyeraho Jehova kamaira. Bũrũri wa Juda Israeli guothe rĩtwa rĩaku Jehova nĩrĩmenyekete, nĩ gĩtũũro kĩa hinya na kĩhingo kĩrũmu, arĩa matonyeraho Jehova kamaira. Jehova Baba nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩtikara rĩikue, ũmũthĩ Jehova nĩ wega, Ngai we nĩ Ngai we nĩ wega, nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩtikara rĩikue, ona andũ macenjia Jehova nĩ wega, nĩ Ngai nĩ wega, nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩtikara rĩikue. Rĩrĩa ngũthiĩ na bara nĩngamwegekĩka, nĩngathiĩ na ngainũka, ng'ano ciaku Ngai sikũmenya kwĩgita kana kwĩmenyerera, no nĩ rĩtwa rĩaku Ngai rĩtikara rĩikue. Rĩrĩa ngũthiĩ na bara rĩtinwegekĩka, Ngai we nĩngathiĩ na ngainũka, ũrĩtũhithaga Baba, ng'ano ciaku Ngai sikũmenya kwĩgita ona maũndũ maingĩ Ngai kana kwĩmenyerera, no nĩ rĩtwa rĩaku Ngai rĩtikara rĩikue. Jehova nĩ wega, nĩ Ngai nĩ wega, nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩtikara rĩikue. Jehova nĩ wega, nĩ Ngai nĩ wega, nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩtikara rĩikue. Wakinya nĩ mĩrimũ Ngai wanagita
gitĩra ĩrĩa ya mĩmitũko ĩceraga ũtukũ ati nditũraga thĩ o kũrĩa kũrwaragwo no nĩ rĩtwa rĩaku Ngai nĩnjikaraga ikuhĩ wakinya nĩ mĩrimũ Ngai wanagitĩra ĩrĩa ya mĩmitũko ĩceraga ũtukũ ati nditũraga thĩ o kũrĩa kũrwaragwo no nĩ rĩtwa rĩa Jehova nĩ wega ndaiga nĩ wega kũreka rĩtwa rĩaku nĩnjikaraga Jehova ndaiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku nĩnjikaraga ikuhĩ. Nĩtwagũtĩĩa mũthamaki mwega Ngai, nĩtwambararia rĩtwa rĩaku Jehova Ngai, nĩkũreka rĩtwa rĩaku awa rĩtũikarage hakuhĩ awa ni wega nĩ tondũ twagwĩta nĩ ũtũiguaga mũthamaki mwega Ngai. Tunatukuza jina lako asubuhi ya leo, mfalme wa amani. Tunainua jina lako Mungu wa miungu zote, mfalme mwema Jehova. Tunasema ya kwamba wewe hulinganishi Jehova Jile, wewe ufananishi na jambo wala kitu lolote Jehova Mungu. We mutheru muthamaki mwega Ngai, twanyitanĩra na araika othe makerubi na masherafi Ngai, tukiuga guthera niwe muthamaki mwega Ngai. Kũngĩkinya mũthamaki mwega ndũrambarario handũ thĩinĩ wa Kenya Ngai, twambararia tũnua twitũ Jehova twoiga gũthera nĩwe Ngai, gũthera nĩwe kĩgongona kĩa Jehova, twadeclare gũthera nĩwe wĩ mwĩhokeku Jehova Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona kĩa tuoka gĩtĩ-inĩ gĩaku mũthamaki mwega Ngai, nĩ tondũ wa bũrũri witũ tũgĩkũria ũthamake Ngai, ĩtĩkĩra gũthamaka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Jehova Ngai. Rũgongona kĩanda mũthamaki mwega Ngai, ona mĩena yothe yumaga huo Jehova Ngai, tweta rĩtwa rĩaku mũthamaki mwega Ngai, jina lako linalofungua na kuweka huru Jehova. Tunatangaza mfalme mwema Jehova, ushindi wako mfalme mwema Jehova juu ya nchi ya Kenya mfalme mwema Jehova. Tunatangaza nguvu zako na uwezo wako mfalme. Tawala anga ya Kenya kwa maana wewe ni Mungu. Tawala anga kwa maana wewe umetukuka mfalme. Ndũgatuneane moko-inĩ ma andũ aganu Ngai, ndũgatuneane moko-inĩ ma andũ arĩa mekaga ũru Jehova, nĩ tondũ twetiganĩria moko-inĩ maku ũtũthamakĩre, ũtuonekanĩre na ũtwĩke wega Jehova. We mutheru muthamaki mwega Ngai, thamaka nginya mai-inĩ ma Kenya muthamaki mwega Ngai, thamaka thĩ nyũmũ muthamaki mwega Ngai, thamaka kĩgongona kĩa Ngai, ũgĩtuanga muthamaki mwega Ngai, mĩnyororo muthamaki mwega Ngai, yarĩa mohetwo muthamaki mwega thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya Jehova Ngai, ũgĩtuanga mĩnyororo muthamaki mwega Ngai, yarĩa mohetwo korokoro-inĩ ya shaitani muthamaki, ũkĩhonokia athuri ona atumia Jehova, ũkĩhonokia anake ona airĩtu Jehova. Oi Ngai ũkawĩke wega Ngai, ũkomboe bũrũri wa Kenya Ngai. Inua madhabahu yako Mungu Mwenyezi, inua madhabahu yako mfalme mwema Jehova, inua uwezo wako mfalme mwema Jehova, katika jina la Yesu. Inukia kila madhabahu mfalme mwema kinyume na mapenzi yako Jehova, tembea ukibomoa mfalme mwema kila madhabahu ya giza mfalme, ukainukia na kubomoa mfalme, ukainukia na kumaliza mfalme. Walio katika magerezani wakakuwa huru, gereza zote za pombe mfalme mwema, gereza zote za pombe zilizofunga waume wa Kenya wakafunguliwa wakati una risari hii katika jina la Yesu Kristo. Hwa-ini ciothe muthamaki mwega, anake mohetwo na airĩtu Ngai, cioho cia lesbianism na homosexuality, ukawaongoza mfalme mwema na kuwafungua
Yesu Kristo itwagotea muthamaki mwega Ngai ugioka guthamaka muthamaki mwega Ngai in each and every part of this nation muthamaki mwega ukanegetha weke wega muthamaki mwega ukanegetha muthamaki mwega Ngai ukirire kigongona kia divorce na separation Ngai kiria kiambararite muthamaki mwega Ngai negetha mĩciĩ yagage muthamaki mwega Ngai negetha ciana ciagage muthamaki mwega inukia madhabahu kwa nguvu na kwa uwezo wako iteketeze mfalme mwema kwa maana una nguvu na uwezo nĩtondũ wĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai mũthingu nĩtwagũtĩĩa nĩtwakunenehia Ngai ũgĩũka gwĩka wega muthamaki mwega ũgĩũka kuohora ingĩ muthamaki mwega Ngai ũgĩũka gũcokereria kĩgongona kĩama. Oh, we worship you this wonderful morning. We exalt you this wonderful morning. Tunatangaza wema wako na nguvu zako, utawala wako mfalme mwema, uwezo wako Jehova Chile, katika jina la Yesu. Unatamalaki, umeinua mfalme mwema, hakuna wa kulinganishwa wala kufananishwa na wewe Jehova. Pokea sifa mfalme mwema. Asante kwa uwepo wako na nguvu zako. Tunainua mfalme mwema jina lako, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Wewe ni Mungu. Amen. Hallelujah. Wewe ni Mungu. Nikwenda gukuona, nikwenda gukuigua kwa barali ya Jesu ona gutiewe we wiki wanyendire no gikuo ni undu wakwa utari etia wekite nikwenda gukuona nikwenda gukuigua kwa barali ya Jesu ona gutiewe wiki wanyendire no gikuo ni undu wakwa utari etia wekite Ngai waku nikwenda gukuona nikwenda gukuigua kwa barali ya Jesu ona ngutiewe wiki wanyendire no gikuo ni undu wakwa etia wekite nowe wiki tu nyegosho muthi ingeteo muthi wiki tu nowe wiki tu we muturia wa muoyo wako nowe wiki tu ingegosho muthi igeteo muthi nowe wiki tu we mutoria wa muoyo wako nowe wiki tu igegosho muthi igeteo muthi nowe wiki tu we mutoria wa muoyo wako Ngai witu nitwagutia Ngai nowe wiki tu nowe wiki Roho Mutheru wa Ngai nowe wiki gaturume kaririri twagutia tondu nowe wiki awa muthingu nowe wiki tu tungigosho muthi tungiambarario muthi tunginenehio muthi Ngai mwene hinya wothe turiga nowe wiki tu tunyitanite turi atumia anake na iretu ona ciana nini Ngai mwene hinya wothe turiga nowe wiki tu athuri aria 24
maikarire gĩtĩ gĩaku gĩa ũthingu marainama makĩinamũkaga Ngai witũ makiugaga nowe wiki tu twanyitanĩra hamwe nao na araika aku atheru Ngai witũ tukiugaga nowe wiki tu nowe wiki Ngai nowe wiki Roho Mũtheru wa Ngai nowe wiki tugatũrũme karĩrĩri twagũtĩĩa tondũ nowe wiki tũrakũnenehia tondũ nowe wiki turauga wĩ mũtheru Ngai nowe wonekire wa gũtũrũĩrĩra Ngai witũ igũrũ gũtiarĩ ona thĩna gũtiarĩ ũngĩarũgamire ithenya rĩa mehia maitũ Ngai witũ nowe wiki watũmire mũrũguo wa mũmwe Ngai oke na nĩgetha akue nĩ ũndũ wa mehia maitũ ũyũ nĩ wendo mũnene ma Ngai witũ nĩkĩo tũrauga nowe wiki tu nowe wiki Ngai nowe wiki Ngai ndungata ciaku cirĩiga nowe wiki mũtũra muoyo nowe wiki Ngai ũtũtũmĩte tũrũgame ithenya-inĩ rĩa bũrũri witũ nowe wiki Ngai ũtũhete hinya Mwathani kuma thikũ ya mbere nginya hatũkinyĩte nĩ wendo mũnene ma Ngai witũ nowe wiki tu awa mũthingu nowe wiki nowe wiki ũratũma andũ aku mahote kwĩhanda rũci-inĩ Ngai witũ ũkamehe hinya wa Roho Mũtheru awa mũthingu ndungata ici ciaku nĩ cirakũmathia Ngai ciimĩte kũrĩa na kũnyua ciambate kĩrĩma gĩkĩ tondũ nowe wiki nĩwe ũrathanire Ngai witũ awa mũthingu aya nĩ Abigaili mũthenya wa ũmũthĩ marũgamĩte ithenya-inĩ ta mũtumia mũũgĩ ta athuri ogĩ Ngai witũ twagũtĩĩa Mwathani tũrakũnenehia tu tũroiga wĩ Ngai mwega wĩ Ngai kĩhoti Mwathani nowe wiki tu nowe wiki tu besides you there is no one God Ngai mwene hinya wothe nowe wiki nowe wiki nowe wĩrĩgĩrĩirwo Mwathani nowe ũheanĩte hinya wa magegania oi Ngai witũ cũthĩrĩria thio citũ ti nyinamu thio citũ citifendete Ngai mwene hinya wothe ũyũ nĩ wendo wa magegania ũtuonetie nĩ ũtũmĩte tuone no tũikare tũtakũrĩa Ngai witũ Ngai Roho Mũtheru nĩ twagũtĩĩa tu twakũnenehia tu Ngai nĩ thengiũ Ngai nĩ hinya wa magegania ũhete andũ aku awa mũthingu matire maragonderera kũroka nyũmba-inĩ yaku matire maragonderera gũkũmathia Ngai witũ reke kwĩima gũkũ kwao Ngai kũ-reflect maũndũ mega mĩtũrĩre-inĩ yao Ngai witũ awa mũthingu reke thikũ ici mũgwanja cikiuga nĩ ikomane Mwathani reke thũ imenye nĩ manĩhe Ngai tũrahoyaga Ngai nĩ twagũtĩĩa Mwathani nĩ twakũnenehia tu tũroiga nowe wiki nĩwe wa gũtĩĩo nĩwe wa kwambarario nĩwe wa kwĩnyihĩrio thĩ ĩno yothe na igũrũ nĩ wagĩrĩire gũtũhe mĩhũmũ ya muoyo nĩwe tu nowe wiki wonekire thĩ ĩno na igũrũ warũgamire ithenya-inĩ rĩa mĩtũrĩre itũ ũgĩtũhotanĩra no ũratũhotanĩra Ngai na tondũ Samueli nĩagũciarĩka Ngai thutha wa thikũ ici mũgwanja Ngai mwene hinya wothe gakenge gaka tũrahoyagĩra ga bũrũri witũ nĩgegũciarĩka Ngai mwene hinya wothe rehe Samueli moko-inĩ maitũ Samueli wa irathimo
Oyo turahoyagira muno Ngai. Oyo turariragira niwe thayo. Awa muthingu Ngai witu. Nitunyururitio ni Penina arebe hiko cia arume kwa arume. Ngai mwene hinya wothe. Nitunyururitio ni Penina arebe Ngai witu. Pua economy Ngai mwene hinya wothe. Maundu me magigi maronekana bururi uyu. Ngai witu. Nitwaguthaitha Mwathani. Ringi ni gukira turakirite mahoya-ini. No ni thengio ni tondu wa gutwarahura Mwathani. Ni thengio Ngai. Ni tondu wa gutwarahura kugerera ndungata yaku mutura muoyo. Twagutia muno. Twakwambararia muno. Twakunenehia muno. We Ngai witu. We Ngai mwene hinya wothe. We Ngai mwene uhoti wothe. Ngai witu. Korwo hamwe na ithuĩ. Gitĩra wĩra waku Ngai. Gitĩra bũrũri waku Ngai. Awa mũthingu. Mahoya maya ti wĩra watu. Ngai ithe witũ. Gwaku gũtirĩ dustbin ya mahoya. Kuna no tũiguaga. Ndagĩka ĩno nĩ ũratũigua. Ũtororereirie maitho maku matha. Thayũ mũingĩ. Wendo mũingĩ. Nĩtwagũtĩĩa Ngai. Nĩtwagũthathaiya muno. Nĩtwakwĩnyihiria muno. Wĩ wa kũgocwo. Wĩ wa gũtĩo. Nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩrĩra. Ngai witũ. Twacokia ngatho. Nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩtũnyitĩrĩire na wendo mũnene ma. Nĩtwagũtĩĩa. Amen. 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 Thank you. Tuhũrĩre Ngai witũ makobi. Tumuhũrĩre tũtegũtigithĩria. Muhũrĩre makobi tũtegũtigithĩria. Hũrĩra Ngai waku makobi ũtegũtigithĩria. Muhũrĩre makobi biũ. Hũrĩra Ngai waku makobi. Na inyuothe mũranyitana na inyuĩ hũrĩra Ngai witũ makobi. Muhũrĩre biũ. Makobi ma Ngai witũ tũhũragĩra igũrũ wa mũtwe. Amen. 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 Thank you. Ngai nĩ mwĩhokeku. Mwĩrori wa Theophilus TV na inyuothe mwĩ kanitha-inĩ. Ngai amwĩke wega mũrĩ andũ a magegania. Twanyitanĩra thĩinĩ wa NDIA-INI hamwe na kanitha wa Ngai. Tũhoera bũrũri witũ na ndungata cia Ngai iria ciarũgama haha ciahoera bũrũri. Ngai amwĩke wega na mũrathime. Tũthiĩ na mbere na kũhoya Ngai witũ. Ngũhoya tũkĩrĩkia na rwĩmbo rũrũ. Pastor Carol Mtalia oke atũrĩkĩrie ahoe nĩ ũndũ wa ibada yarĩkĩrĩra. Na Ngai nĩ ekũmwĩka wega. Karibu. We love you, Lord. We adore you, Lord. We lay our lives before your name. We love you, Lord. We adore you, Lord. We lay our lives before your throne. None besides you, Lord. No other God but you. We lay our lives before you. Tuambararie moko maitu mwele. We love you, Lord. We adore you, Lord. We lay our lives before your throne. None besides you, Lord. No other God but you. We lay our lives before your throne. We love you, Lord. We love you, Lord. We adore you, Lord. We lay our lives before your throne. I love you, Lord. I love you, Lord. I adore you, Lord. I lay my life before your throne. None besides you, Lord. No other God but you. We lay our lives before
love you, Jesus. We lay our lives on your throne, O Lord. Thank you for your grace. Thank you for your mercies. For your mercies endures forever. For your love endures forever. We praise you and we worship you, Lord. Thank you for your goodness and mercy. Thank you for your faithfulness, O God. You are God Almighty and you reign forever. We exalt your holy name, Lord. Thank you for this power, my Father. You have been Ebenezer, my Father. You have carried us, O God, with your mighty hand, O God, from Monday, O God, until today, Friday, my Father. Carry us through, O God, and to the finish line, O God, in the name of Jesus Christ, because you are God Almighty. Thank you, my Father, my God, for your word, O God. Thank you for your servants, O God. Tunakupa sifa na heshima zote Bwana. Ni asante mfalme wa falme, kwa sababu tumejua ya kwamba uko na mipango mema, mfalme wa falme. Tangu Jehova Mungu wa Israeli ulipoongoza bishop wetu na ukaeka neno ndani yake Bwana, kuhusu hii maombi Bwana, ya kwamba uko na mipango mema kuhusu nchi yetu Bwana wa rehema. We give you all the glory and honor, my Father. Ni asante mfalme wa ajabu, tunakuinua na kukuabudu Bwana. Ni asante kwa ajili ya bishop wetu Bwana John Gethiri na bishop wetu Recho Wangare, mfalme wa falme. Ni asante Bwana wa rehema, kwa sababu wameisikia sauti yako Bwana, na ndiposa tuko hapa siku ya leo kukushukuru na kukuabudu Bwana, kuliita jina lako takatifu Bwana, na ndiposa ukaweze kutusikia Bwana, ukaweze kuponya nchi yetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ni asante kwa kila mzee, kila mama na kijana na msichana na watoto wadogo ambao mfalme wanakuita Bwana, wengine wako sirini Bwana. Tunakupa sifa na heshima zote. Ni asante mfalme wa falme, maana unaenda kutenda jambo mpya katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuwa pamoja nasi Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Kwa hakika mfalme wa falme, tulikuwa katika kiwanja kama kanisa na kuegemea katika upande na kusema ni nani ako sawa, Bwana wa mabwana. Lakini Jehova, ni asante kwa sababu wa kuamsha kanisa lako wakati huu Bwana, kwa sababu neno lako linasema katika 2 Chronicles chapter 7 verse 14 that if my people that are called by my name, we are your people, the church, O God, that you are calling by your name, O God, that they may humble themselves, my Father, Jehovah, King of glory. Thank you, my Father, my God, because we have come to humble before you, my Father, my God. Ni asante Bwana wa mabwana, maana tumejua ya kwamba tutasimama kama Abigaili, ya kwamba sisi ndio Abigaili wa sasa katika jina la Yesu Kristo, na ukaweze kuponya nchi yetu katika jina la Yesu Kristo. If my people that are called by your name, they shall humble themselves and pray. We have come to pray, oh God. Have mercy, oh God, upon our nation and upon each and every one, oh God, in the mighty name of Jesus Christ, and seek your face. We have come to seek your face, oh God, upon this mountain, my Father. Oh my God, we give you all the glory. Ni asante kwa nguvu ambayo umeachilia katika maombi haya Bwana. Ni asante kwa sababu ya ushindi
ruci-ini. Ni asante kwa sababu ya wema na fadhili zako. My God, we give you all the glory and we give you all the worship. Ni asante Bwana wa mabwana ya kwamba if we turn from every wickedness, you are going to hear us from heaven. You are going to hear us from heaven. You are going to forgive our sins and heal our land, oh God. Heal our nation, oh God. In the name of Jesus Christ. Because you are God and you are faithful. We give you all the glory. We give you all the worship. Ni asante Bwana wa rehema. Ni asante mfalme wa falme. Ni asante kwa yale ambao unaendelea kutenda Bwana. We give you all the adoration. We give you all the worship, Lord. We give you all the glory, Lord. Oh my Father, my God. Naomba maombezi haya Bwana ikakufikie kama manukato ambayo inanuka vizuri Bwana, as a living sacrifice acceptable unto you, Jehovah, in the mighty name of Jesus Christ, because you are God Almighty and you reign forever, my Father, that you may have mercy on us, Lord, that you may have mercy upon your servants, that you may have mercy upon our nation, in the name of Jesus Christ. Ni asante Bwana. Thengio nĩ ũndũ wa ndiku cia gũthathaiya Ngai. Thengio nĩ ũndũ wa bande ya Theophilus Church. Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao Ngai. Ndametiria hinya mwerũ Ngai. Thiĩ na mbere na kũmeka wega Ngai. Nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai. Rathima arĩa othe me online, oh God. Arĩa othe tũnyitanĩire Mwathani nao Ngai. Arĩa me mathaithana-inĩ maya Mwathani. Marathime no meke maũndũ mega na motugi. Arĩa me kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church, njatha-inĩ arĩa o Mother Church, oh God. May you remember mercy. May you remember them, oh God. Athuri atumia anake na airĩtu na ciana, ndamambararia na kũrĩ we Ngai. Marathime no mahe hinya wa gũthiĩ na mbere nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai. Rathima ndungata ciaku Mwathani, meke maũndũ mega na motugi. Nĩ twagũtĩa na twanyiha mũno Ngai. Tunashuka chini wiinuliwe Bwana. We humble ourselves, Lord. Tunashuka chini Bwana. Wiinuliwe Bwana. Maana wewe ndiye Mungu wetu. Have your way, Lord. Reign in our midst, oh Father, in the name of Jesus Christ, because you are God. Thank you, Father. We bless you and we worship you. In Jesus' mighty name we have prayed. Amen, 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 amen. Thank you, Jesus. God bless you. Pigie Mungu wetu makofi. Amen, amen. Ngai amwĩke wega na mũrathime. Awe mwĩrori wa Theophilus TV wanyitanĩra na ithuĩ mũthenya ũmũthĩ. Nĩ tũramenya na wĩ hau unaendelea kuombea nchi ya Kenya na kujiombea na maũndũ marĩa Ngai aragũtongoria kũhoya. Ngai amwĩke wega no tũtimwe na marĩtwa manyu. Na ithuĩ tũkũgũ kanitha-inĩ twĩkĩrĩma-inĩ no mũraigua tũrathiĩ na mbere na kũhoya. Na nyumwe kanitha-inĩ Ngai amwĩke wega mwambararie. Ngai ararogama na mĩtũrĩre itũ na ithuĩ tũkĩrogama ithenya-inĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũrahoera wiki ĩno. Ngai amwĩke wega. Tukubreki tugucokereria o thaa 10 Ngai atukinyanĩria na nigetha tũgĩe na ibada wengĩ. Ngai amwĩke wega na mwende na mumenyerere na mũrathime makĩria amũhotanĩre na igua mahoya manyu. Mom and dad Ngai amwĩke wega, our bishop na our bishop Ngai amũrathime na amwĩke wega nĩ ũndũ wa gũtũma ũndũ ũyũ ũkinyanĩra na andũ aingĩ makatuĩka a kũrathimwo bũrũri wa Kenya na thĩ cia nanja. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thank you. Nitugucokereria mathaa ma hwa-ini ana nyumwe kanitha-ini mundu aigua ni gwika Bible study ku relax. Ngai amwĩke wega ndugirĩre irio aigua ni kuhoya Ngai ni akumwĩka wega mwambararie. Thank you. Tukurikia na rwĩmbo rugaga Baba yetu wa mbinguni mapenzi yako yatimize. Baba yetu wa mbinguni mapenzi yako yatimize. Baba yetu wa mbinguni mapenzi yako yatimize. Baba yetu wa mbinguni mapenzi yako yatimize.
maombi yangu, maombi yangu, oh maombi yangu, maombi yangu, oh Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimize. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Oh mapenzi yako, mapenzi yako, oh maombi yetu yatimizwe. Oh maombi yetu yatimizwe. Oh Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimize. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Oh Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.